Mutaratara wa guthima Akenya kwa uingi niguo kumenya ni mena murimu wa COVID19 ni uruguritio ukiambiririo na obitha a ugima wa mwiri aria maranyita itemi nene kuri arwaru a COVID19 mathibitari-ini. Mutaratara uyu utwarithitio na mbere thibitari-ini nene cia Kenyatta, Mwairifaro, KU na Bagathi ukirongoreria guthima abitha a ugima wa mwiri matanyihiire 400. Today we want to do about 400 to 400 of them. And there is a place that they have designated at least as Kenyatta to take the samples, but they've also identified another place closer to where, you know, the real isolation facility is to do the testing. Mufango uyu wambiriirie riri ruhonge rwa uthuthuria wa dawa na mirimu niruo KEMRI rwambatiirie ikiro cia macini niguo kuongerera muigana wa ithimi iria irakinyanirio o muthenya. Ruhonge ruru niruo ruthimaga ithimi ciothe itananirirwo ni thirikari na hau kabere marahuthagira macini cia HIV. First of all, coronavirus yokire Kenya ri guthimetwo samples ta 7,000 na kindu na thiini wa samples 7,000 na kindu kenini hau iguru ri ugakorwo kwina andu ta 200 na kindu mena coronavirus. Samples icio 7,000 ri nyingi ciacio ta hakuhi 6,000 ri cirathimetwo na macini iria cietagwo manual, no riu ici 1,000 kuma iyo ri cithimetwo na macini ici, no tungirora uhoti wa macini ici ri twina cio haha ri 1,000 ni samples nini muno. Ici ni imwe wa ithimi iria irehetwo rabu ya guku na ciuka undu itangimenyeka enenia na ciarikirio haha icoka gutwarwo macini-ini ici iria iraruta moimirira thutha wa ndagika nini. Kuthima the samples 35 kana 40 per day ni kindu kinini muno. Thina uria ungikorwo wi ho ri ni kuciruta kuri andu na kurehe lab. To wira kuruta samples 10,000 ni wira muingi muno muno. Tondu riu ucio ni wira manual, gutire macini ithondeketwo ni mundu ingigiria kanyamo inioro irute sample na ihenya. Macini ici ciothe inyitithanitio na mitambo ya robot na o macini ina uhoti wa kuruta moimirira mayo maria macoka gucokerio thirikari niguo yanirire moimirira kuri muingi. Kenya na bururi wa South Africa no mo mabũrũri maria mena mitambo ya gikiro giki gia guthima murimu wa COVID19 thiini wa thi. Labu ino inyika tari ugirwa macini ici o imwe igithima samples 470 na ici ni ithatu kuma thaa 2 cia rucini kinya thaa 2 cia hwaini. Macini ino ri igithima samples 700 kuma thaa 2 cia rucini kinya thaa 2 cia hwaini. Ko tungera ithime maita meri ma samples icio ri tungicigurira 24 hours. Macini ria iharia mbere haria thutha witu iyo igithima samples ta 100 every 30 minutes. Every 30 minutes ni 100. Kwa mathaa 24 ri no tuthime the samples ta 3,000 toguo tondu macini ici ni automatic. In other words, wona sample yoka kuri mundu ri ndatinda akihuta na gika maundu maingi nayo, arandika ritwa na kaigiria computer-ini na kaigiria macini-ini. Gutire county itari na macini cia guthima murimu wa COVID19 ona gutwika macini iria i county-ini irathima ithimi nini ikiringithanio na iria iri ruhonge-ini rwa KEMRI. Muruti ucio wa wira ramioya akandika kindu gitagwo worksheet, yani ri akabanga macini ikumitested, akera macini atiriri worksheet ino uri na barcode ri sample ya mbere ikorwo i haha, ya keri hau, ya gatatu hau, ya kana hau. We macini ugithoma sample ndukariganirwo kana ndukahengeceke, menya uria twaciona kuma field ri kuhuana uguo. Koguo wathoma ri ndukare horo muingi, we gore kusema field ciekatia cioka. Turatest tondu ni ithuĩ twina technology ino na niyo irendeka coronavirus. Otherwise ri wira witu ni wa gwika research. Korwo gutire na uhoro munene kuu nja ri ithuĩ tungĩoya coronavirus twanjie kumirora turore atiriri coronavirus ino ri yaumire ku, ihuana atia, no tuthondeke vaccine iguru riayo, no tuthondeke dawa. Kugikinyaniria abitha aya ni meguthima muingi ingikorwo iri njira huthu ya gutoria murimu uyu kuona mangingira matura-ini kwaya ithimi na uria wamenyeka ari na virus ino akambiriria kwamukira urigiti. Bururi wa Kenya wonanitie uhoti waguo guthima murimu wa COVID19 kugerera macini ta ino iria ni imwe wa macini iria iri ruhonge-ini ruru na ina uhoti wa guthima ithimi 4,000 o muthenya. Ngiribotera Inooro TV ndi ruhonge-ini rwa uthuthuria wa dawa na mirimu KEMRI, njatagwo Wanjiku wa Kimani.